Nigongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ Ahunjia Makiria maigana rĩmwe rĩa 30 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa nĩ a makanitha matiganĩte na arĩa maratambũrwo thutha wa gũthoma na rĩu kũrekererio makahunjĩrie etĩkia marĩ na wathi mwerũ. Ahunjia aya maingĩrĩte mũbango-inĩ ũyũ wa mathomo kuna nĩ manyitĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kũheana mathomo ma ũhunjia na nĩguo kũiganania mĩtugo na mwerekera wa kũhunjia hatarĩ kuogora kana gũteveva. Ndagĩtarĩ Stan Mayes nĩ president wa gĩkundi gĩkĩ. Kũhĩtũkĩra gĩthomo ta gĩkĩ ũguo twathoma nĩ gũtũma kanitha yage mbara na kũrũtana kũingĩ nĩ tondũ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũmwe. Rĩrĩa twamenyire thirikari nĩ renda andũ athomu na andũ maramenya maũndũ, tũkĩingĩra mathukuru na tũkĩambĩrĩria gũthoma, koguo na tũgũthiĩ na mbere nginya ahunjia theri nginya church leaders ĩrĩa tũratongoria nao nĩ tũramathomithia nĩgetha mamenye ũrĩa megũtongoria andũ a Ngai marĩ andũ ogĩ na andũ mena mwerekera mwega. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩthũrima makanitha na rungu rwa mogarũku marĩa mendekithĩtio, Ahunjia magĩbataranĩkana gũkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa mathomo, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire nĩguo etĩkia matikagomerwo na kũheo wĩtĩkio ũngĩcũngĩrĩria uni wa watho. Ngĩathĩkĩra kiugo kĩrĩa mathomithio na mangĩathĩkĩra ũrutani ũrĩa marutwo, rĩu ũhoro ũcio wa gũtonyia ũteti kanitha-inĩ, ũhoro wa kwambia gũthiĩ gwĩcarĩria ũtonga na kwambia kũrehe andũ amwe tarĩ o ene manyitĩrĩire mũtũrĩre wao, rĩu nĩ ũkwehera nĩ tondũ twatigwo atĩ kiugo kĩa Ngai kĩarie na nĩkĩo kĩna ũtonga ũrĩa wothe mũtungatĩri angĩbatara. Ithuĩ twanjĩtie gũkorwo na ahunjia angĩ marahunjia ũhoro wa mehothi, kwĩra andũ marute mehothi, koguo yakorwo conscious ya ahunjia na arĩa othe tũkoretwo tũkĩmaruta, tũkoretwo tũkĩmera thieni mwĩre ahunjia angĩ matige kwanjia kũhunjia ũhoro wa atĩ utabarikiwa waruta gĩkĩ, mahunjie kiugo. Nĩ gĩthomo kĩiyũkĩtio nĩ ahunjia othe arĩa makinyanĩirie gĩthomo makiuga he bata wa kũgerera gĩthomo na kũgĩa na hinya mwerũ wa kũrekereria mahunjio na kũrira mĩoyo ya etĩkia. Nĩ magũtambũrwo na maheo na marũa nĩ thirikari. Ona to Kenya, twĩ Rwanda kũrĩa makanitha marahingirwo maingĩ nĩ ũndũ wa ahunjia gũkorwo marĩ athomu. We are working, our leaders are working with the Kenyan Constitution, but we are not working directly with churches. We are working with pastors of all denominations. Everyone is invited to be part of our training, but we are here to serve and strengthen the church in all of Africa. Kenya is where we began this ministry. It's where our strongest emphasis is right now, but we have gone to 8 other countries as well to begin this training. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rironi, gĩcigo mbunge kĩa Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Inoro. 1